Macaria na nitwakiroka yeni ni kuroka kana ni guka kuroka ti thaa riri we nawe ni kuroka gwa thaa ici gwa guku gukira tukirie tene no ni guka riu nitwakinya guku we no amenyerire kuroka tutuge uguo ni muroki kuroka kwa Wangariri ni tanguona rucine kwao ni gukira thaa 5 in fact no muthi ni ageririe muno muthi ageretie by the way na gukuma na mbura ni ariri ni twetagwo ni mami rucine wathie na mbere na gukoma wira guku no gukoma rucine tene ria nguri mugatue macani ukera mami riu umuthi ri no njage gutinda ngitua macani ndugatue no wethe gwa kuria na twina nyarari ino Ndio, ithe tigo kirara. Weti kuroka. Ni ne kurara. Na tondu ndona moko guo maguti mundu oka na ndithi. Ndithi ciho ngari-ini. Ina ni atitire kindu. We, ni ndagitindira. None tukurora tugwika karibu sana twagioka nigitha tukiririmbuke na no aranirire ithu kugerera 20014 kuria kwa Facebook ya Kameme FM official kwa Wangari wa Macharia na kwa kamwana wa Jeni new page ituraga new page ndukajurio muthi Wangari ndukajurio muthi ituraga new page akora kamwana wa Jeni new page ukamenya niyo njega ringithio official asa ariria no ni amenyerire TV maiki cia kuhurirwo haha muthoni hindi ingi wari na request muthoni hindi ingi ni wiri atiriri ya kigosho by the hindi ingi twari na Fauro wa Fauro wanyu no mati no ngari ni akunjira atiriri ni ndona gatari wa wari guku gacoka ngona titawe akarigonikia uramurenga na kunjira atiriri ni ndaroraga mundu ngona ndaenda kunjarithia ngari wone kiu riu akunjira no ndonaga no kone we ukaguzia kirai kwe riu ndenda story ndenda story kama tini ndari kuo kiraga tuma tuthiaragia ri uko na ndari ni tondu ni Fauro wa Jeni na mutio wa ine manyita no riu ni ndekire guku umuthi haya riu ucio ni mukanitha riu ucio ni producer wakwa uguo wa kigosho every Friday na every Saturday no muthi twi Saturday muthenya ni Saturday muthenya na we ndukarie ndona gwenda kuuga horo wa thaa kenda thoko na muthikari kana muthikiririe twina mbeca aingira hari *710# *710# ni gukora hena box ithathatu ucagure kamwe Saturday yaku ri ikare sambamba hau heka box kamwe no ukoreke na 200 hari ungithio guo ukoreke na ciringi 300 hari kena 95 koguo we no kugeria munyaka waku na wega wa *710# ni atu waguthuka hau wacagura ka box kamwe kiria wari umenyaga hau aitana kuhurira ukoragwo ikirie ndo ciaku kamona yes wacha tusikie kama uko seti agudadaya kumenyire tere wale na Danieli kirima indere amehuri wegitia wakwa kai wale amare boro itwa Mobi wa igoro nali kitwa godana ya
Nitubui niwe wari na Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũri. Mwĩgithio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. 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 Mũgoco witoro itherũ ndamenyaga, ndamenya ũrĩa ndakwendete, nawe ũkĩninga itherũ. Mũgoco witoro itherũ ndamenyaga, ndamenya ũrĩa ndakwendete, nawe ũkĩninga itherũ. Mũciĩ wa gũtũra warĩ mũthagathage, aciari akwa makwendete, nawe ũkĩninga itherũ. Mũciĩ wa gũtũra warĩ mũthagathage, aciari akwa makwendete, nawe ũkĩninga itherũ.
kĩroko atikĩrĩ ũndũ ceri ona wakĩndirika ndigana kũraria riũa tonete kĩrorerwa ihatikĩrĩ ũndũ ceri ona wakĩndirika ndigana kũraria riũa tonete kĩrorerwa mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ asante sana na nĩndakũmenyithia wa gũthũka harĩ ha star 710 hash au nĩho mbeca ciaku irĩ cia gũthondekera Saturday ya ũmũthĩ asante na angĩkorwo nĩ ũrenda sikiza tune tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo thengi mũno mũndũ gwĩtwo Wambũi wa Hĩk makũrĩa mwena wa Rũirũ o rĩngĩ ndakwĩra nĩ harĩ ha star 710 hash star 710 hash nĩ gũkora hena box ithathatũ ũcagũre ĩmwe na nĩ ciringi 50 peke yake na thĩinĩ wa ka box kamwe ndĩrakũmenyithia hena ciringi 300 hena ciringi 200 395 kũringana na mũnyaka waku muthenya wa mbere nakuona nĩ ndakwendire na ngĩtua na ngoro ithagara kamwana ũritũ wa wendo gĩkĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria wĩtĩke ti kwĩyũgithia ũritũ wa wendo gĩkĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria wĩtĩke ti kwĩyũgithia ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ngĩnora kũigua wega ndĩtage mũthamaki ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki ndetagwo kamwana na rĩu njĩtagwo Dadi wetagwo Wambũi no rĩu wĩtagwo mami mare mũcene
tumunererie gacira acerie munyaka kundu kungi thi ndigana ruhi amarehe mucene tumunererie munyaka erie munyaka kundu kungi thi ndigana ruhi induhingure murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthamaki tuhingure murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthamaki Wetagwo kamwana no riu njĩtagwo ndandi wetagwo Wambui no riu wetagwo mami amarehe mucene tumunererie gacĩra macarie munyaka kundu kungi thi ndaigana rũĩ amarehe mucene tumunererie gacĩra macarie munyaka kundu kungi thi ndaigana rũĩ tuhingũre murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthimbo tuhingũre murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthamaki ye muthamaki Hingure murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthimbo tuhingure murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthamaki wewe kufa nayo kama hena die na gita hau hagenia hau ariri indetagwo kamwana no riu njĩtagwo ndandi wetagwo Wambui na riu wetagwo mami amarehe mucene tumunererie gacĩra macarie munyaka kundu kungi thi ndaigana rũĩ amageria tumunererie gacĩra macarie munyaka kundu kungi thi ndaigana rũĩ induhingũre murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthimbo tuhingũre murango wa ngoro nyingire ingithura kuigua wega nditage muthamaki rũũ nĩ rwakenia wa Ngarĩ anga nĩ ũkũiguĩte heho gĩũka gũkũ we anga nĩ ũkũiguĩte heho mũno mũthikĩrĩria na ũkĩririkana kũguthũka harĩ ha star 710 hash star 710 hash gakwĩra hau nĩho mũnyaka waku ũrĩ box nĩ ithathatũ cagũra kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ star 710 hash angĩcokereria tũkũmenya no he mũndũ ndĩramenyithio ahingũra ka box ũcio Saturday yake nĩ yamwagĩrĩra gatũmenye no. Asante sana mũndũ gwĩtwo Joseph Nyaga kuma kũrĩa Donald Sabe kũrĩa mwana wa Kĩrũgũya no tũgeithanĩrie kũu mũndũ gwĩtwo Dr. Pastor Uchai kuma kũrĩa Thogoto ajĩra rwĩmbo rwagĩrĩte kwagĩra. Asante sana.
Nyonete mwendwa wa kwendana nake, nyonete ngoro thini nginya thakame-ini, nyotorete ngoro ĩno na wendo ĩgakena, natakana kanini kũiganĩra wega, nayo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kinyi, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini, na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kinyi wake. Niĩ nĩ niĩ kinyi waku nawe kwini wakwa, ona woyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Ũrĩa ũcamaga wega tararĩka ta maguta manungi wega, na waku no ta ũkĩ ũrĩa ũcamaga wega tararĩka ta maraci manungi wega, wakũra kengo kangucia kũngucia, ona woyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kinyi, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini, na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kinyi wake. Niĩ nĩ niĩ kinyi waku nawe kwini wakwa, ona woyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Mere wĩna mwene, ona woyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Mere nĩ rĩrorutĩirwo nĩguo thakare ũũ, mũndũ nĩthambĩrie wake etĩĩage nake, mũndũ nĩthambĩrie wake etĩĩage nake, mũndũ nĩthambĩrie wake etĩĩage nake, mũndũ nĩthambĩrie wake etĩĩage nake. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kinyi, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini, na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kinyi wake. Niĩ nĩ niĩ kinyi waku nawe kwini wakwa, ona woyo tũmaĩ tambe mwene. Onawe rowe mũthaka mere wĩna mwene, ona woyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene. Mere nĩ rĩrorutĩirwo nĩguo thakare ũũ, mũndũ nĩthambĩrie wake etĩĩage nake, mũndũ nĩthambĩrie wake etĩĩage, njokere mũndũ nĩthambĩrie wake etĩĩage nake. Arede mano. Mtu atioshe. Hakuna kuchukua yenye imeoshwa. Mwe hakire thabuni etĩĩage na, mũndũ hakire thabuni etĩĩage. Mũndũ ekamũrĩre wake, wĩ hakire thabuni na wĩkamũrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtanio na kwini, na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kinyi wake. Niĩ nĩ niĩ kinyi waku nawe kwini wakwa, ona woyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene, ona woyo tũmaĩ nĩ twa kamwana. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ mũingĩ ciagetwo kamwana wa Jen na ngatho cia mwanya muno kuri inyuĩ mũratwandĩkĩra kũgerera 20014 na gakomenyithia twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page. No guthuke kuonire maũndũ makĩhana gũkũ gwa Kameme Kayũ mũingĩ, na ũririkane kũguthũka harĩ #710# box nĩ ithathatũ cagũra kamwe na kamwe nĩko kena ũhotani waku. Gĩcokereria rĩ tũmenye nũ wĩna mbeca.
Kameme Classifieds. Kentank nä itangire tambårĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. NIBS Technical College. Goko NIBS uli na mweke we mũrutwo go train skills na world class facilities. Muciari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake niravie na mbere kothi ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingĩ. Tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogate Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Awaginyire maindia tondu na ndikorangire mokuria igwiciria otuko na muthenya maindia ndio ingikatia wendo yo wakungo na tawe na kiriga wendo yo wakungo na tawe na kiriga wendo yo wakungo na tawe na kiriga wendo wendo yo wakungo na tawe na kiriga. Ine awanginyire maindia tondu na ndikorangire mokuria ngigwiciria otuko na muthenya maindia ndio ingikatia wendo yo wakungo na tawe na kiriga wendo yo wakungo na tawe na kiriga wendo yo wakungo na tawe na kiriga wendo yo wakungo na tawe na kiriga. Wiciragia ngaigua mwĩrĩ gunyĩrĩrĩ kaimia kĩgĩmbĩke wendo switi wakwa ingĩkuona ngoro yakwa rũgamaga ngaga hinya nĩ gũkwenda maindia wendo yo wakungo na tawe na kiriga wendo yo wakungo na tawe na kiriga
wendo yo wakungo na tawe na kiriga wendo yo wakungo na tawe na kiriga. Asante sana usiagetoka mwana wa Jeni goko nä gwa kameme kayå ka må ingä na å kä ririkana kå må harä star 710 hash box na kå menyithia nä ithathatå cagå ra kamwe å korwo wä mbeca-inä. NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiali ino noyo college iria inge kuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tosherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus Roiro Kibo onekana Ogate Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Isuzu makinyitanira na Fegi ya Cooperative marenda kurutithania wira nawe muhuri biashara niguo uhote kugura Isuzu NQR kana gari o yothe ya Isuzu. Ohoro makiria ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Changamka na Star Times. Tunaleta chocho na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Muthenya wa Sunday kameme kayo ka muige tukuihuragira itari ya muoyo. Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwana aratora tuine hamwe na tururumie mwehoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4